nemururi yuri ya gikoyoine wana nagia mabura mairuwa makiri ya gukinya ukeinu umushini washi ya na wa family la ufajiri itorari ya kamothe roisambu igogona ine ya kuhekiri la atiri na ashiari ya shiana ili irolete kurua kiumi ya giokete dhudha wakuleki ya kiradhigi ya kanana ndu ya dhuri ya ramati vigira yugete ni hali ili ya kuigana ukinyaniri ya udoiri yoyo adhuri ya shiwaramati nini madhugete duweke munagado muruidhili ya moshie nie na mutumia wakwa ukuo guo omothe tulehariria iruare ya mwana waka haye todo nihikuli ya iheira heira jukete guko tamutimi ya muramati todo adhuri ya ito aramati oreamara tara mwana waka haye mwana waka haye akora gware wa mudhuri na mutimia na mutimia niwe hota kumenya mwana osio arere ya gaki todo irio no ginya irugo irio jega sia ugikuyu ta jogo marigo akimiro wega marauga thiku turi mwana waka hiangithirwo ni morito marashugiriria ingi gwikora mutegoini wonyui wa johi na dawa cia kurefia na kirira giki kirahariria uri aciari mari marungaga micuri thutha wa kurua hindi iria mwana arikia kurua mbere mwana ndakoragwo na bara nyingi na nikio tugaga atiriri ona ndugathii handu cemanio na kihigi kigurukite mundu ambagiriria kuguruka arua niri ihicitu cirambiriria gutengerania na iritu evo mutu niri marahura njuka mevo mutu niri mararwo na arutani niri maranyua bangi mevo mutu ningi muciari angikorwo ni muciari wa mutimie wika mwana ucio wakaheno nginya mucaririe muthuri uria ungi act taithe ungirugamirira taithe tondu kuri maundu mutimia tangihota kwira mwana ucio wakahi no muthuri ni akuhota kwaria na mwana ucio wakahi tondu akiuma kiganda giki arauma ta muthuri ndarauma riu ari kahi na ndagwitwo kahi ringi kaunti ya Kajiado mihango yumo teno athuri a kiama kiama mehotorete kuhe aciari makiria mai mwana 250 iria ikarua kiumia giukite taru hindi ciothe muciari taru maundu macio twagia na mikana yamo angithie gwika maundu macio rira mwana eguku mwana ucio no ehinda inene muno agikahona ona atuike mwana wa gutugia iruaini riake na riu nigetha mwana ucio ahone wega ihinda rira rigukorwo tukimarutira wira ni wega na aciari nao metikire tunyitanire na maundu macio mamwe mao tingiaria riu haha on TV no ningi mamwe mamo ni taru uhoro ucio wa guthinja uhoro wa kugia na kwaga kugia na ngwe mucii kuiguithania ukoragwo me hamwe ona gutegera ngai mahoya ona guthaithanirira ciana ciao maugite mabura mairu arere mekwambiririo muthi utuko ndumoine iria yuikaine ta mararanja nekuruhanagia ciaria ciana ritanjire mwe ya gukunguira ciana ciao kumoheine guthie gikiro kia wanake meta mararanja tondu ihikiroka kurua nicio ciathia ndumo iyo itagwo mararanja ya kuina gutuma kuruta urimu na kuruta uhi no tondu maundu macio mahitukiru mahinda ri no nginya tugeka ndacio turi aciari na arata na andu agima tinaruithia ciana cia grade 6 tondu nituronie ciana icio ni nyinyi ni kuri athuri na no wega ni maraugite oro wega kuringana na woni wao ati ciana ni no iruithio ciana icio no ithu turonire atiriri tondu irua ritu rikoragwo na component igiri irua ritu ni rikoragwo na irua riri ria the physical cut na nio twitaga irua ria demego na no hakire na uhoro ucio wa umu irua ria umu ni uhoro wa kuheo uhoro kuheo kirira na guthomithio nginya skills iria cingitaithia mwana uyu gusurvive ona uturoine mwana wa grade 6 ni turona tari munini muno na waciari aria marehete ciana ciao ni matariirie itua ria uria kuruithia ciana ciao kuhitukira undwire mitugo na miikarire ya ugikuyu actually anwe kahiga kwa kamwe aciengine iritu nigetha mwana ucio oka guku akaumaja eta muthuri agere makinya maria ma undurume being like I'm a single mother I don't have that figure father ati ungihota gutara mwana ukure maundu mamwe itangihota gutariria mwana wa kahi no marikia gukinya guku mona madagitari tu tondu ni arume ukona muceri ucio ni aiganira na makiria ona mona thibitari ni itu ni tondu kungigia na in eventuality ya emergency turi na ambulance haha marikia kuruithio marikoragwo makiamukira mataro theni wa thiku 10 mbere ya maumite na gucoka kuri aciari yao
Nekerera kerea kirongore irie kurunga mitugo meikarire na undoire ya mwana wa kahi matuko meguka atonyi na thiri makiuga kurua togutemwo tu amu ni kurua ona meshiria Girifotra Inoro TV jitago jenga wabwe.